Sasa tunaenda huko tunaanza kazi, alafu kuchoma. Kambuni-ini ya uthondeki wa ngari mwena wa Athi River nikuo Eunice wa mbeu wa miaka 23 atindaga, nowe muiritu wa mumwe guku. Gicunji kinene kia wira wake ni guthondeka na kunyitithania mbodi cia rori na pick-up njeru. Tutindaga na ngari, shackman, matifa na pick-up. No tha ici ndirathondeka shackman guthondeka mbodi. Turathondeka mbodi ya tifa na nie ndi mwena wa guthondeka subframe kana shaft. Ona gutuika arutaga wira uyu na wendo munene, Wambui aratwire no tio kothi iria athomeire, no ambiririe ari makanika wa ngari. Uga wira uyu ukoragwo wi ta thiini wakwa na thiini wa thakame yakwa, tondu na mucii tutietaga mundu wa thitima. Andu njangoria ngitura tukari tunini muno. Ndari kiria ngathondeka gatega gathondeka ngari. Ugathi ngikora ucio ni undu Ngai ekirite thiini wakwa na ngiuga ndaneneha ningenda kuuthomera. Nikio wonia ndoka mwena-ini uyu ni gukorwo na wira uyu kiruta ni wira uretira tondu ni wira injuma haha thie na hau bara ni gukora mundu ina ngari yake na injuma na haha thie njua kari bado no kuona gibaro. Ambagiriria muthenya wake o rucini na guthima cuma itiganite, agacinirira na thutha wa kurikia akoya karagita gaka gutwara cuma ici haria ihakagirwo rangi. Thutha ucio we na aruna ke magathondeka mbodi cia maroli cigagirirwo roli-ini ici na macini ni undu wa uritu wacio. Makiria ma roli 200 ni ihatukiire moko-ini ma Wambui. Ndi ndagwikara itakuruta wira njui no mhaka njikara nigetha njike atia njikare ngihanangagia ndikaye gwikara ati ta mutumia uria terera guka kureherwo kana ndegemere baba kiandehere. Wira-ini ako ena kio muno, yaruta wira wake kuringana na uria oko ni target iria tuhetwo ni tumita target ciothe na arutage na bidii muno. Gutire wira utare mihinga yaguo, ona wira uyu wa kunyitithania cuma na mbodi cia ngari ni uri mathina maguo maria matumaga aria marutaga momiririe makiria. Hindi ria uracina ni urona mwaki ucio uria umaga, mwaki ucio ringi ni ukora ni uraku affect maitho maku, ringi ugathi ukaigua na mugongo waku ni munogu, ugathi ukaigua ringi ni uraigua ni uhuthirire hinya muingi muno, ukaigua na mwiri waku ringi ni uratura. Kirora riu ithuĩ twĩ njanda ya airĩtu no kwĩyũmĩrĩria na gũkazana. Na kuona Wambui no mũndũ mwĩthĩ ũhoro-inĩ wa kũhĩmbĩria mawĩra, aroria andũ ethĩ monanie wĩrutaniria na mekĩrĩre kĩo wĩra-inĩ ũrĩa woneka. To mũhaka ũke kambuni-inĩ ta ĩno ndĩ nĩgetha ũkorwo wĩ wĩra, no ũthiĩ njua kari ona waikara handũ ũkerorera ũrĩa mũndũ areka, ũtige kuga atĩ gũtirĩ na mawĩra, andũ nĩ matige kwĩhocia kana andũ matige kũrĩra mawĩra-inĩ maya ma ofici kana mawĩra ma gũikara ũtheru-inĩ. Na rĩu thaa ici nĩ ndĩrona ũrĩa hana ndĩna overall, nĩ mũhaka wĩkĩre overall nginya wĩhe sacrifice. Nĩ hinya gukora airĩtu na atumia makiruta wĩra ũyũ ũrarutwo nĩ Wambui, no arauga wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũtigithia, amu wĩra ũyũ nĩguo ũmũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua oro mũthenya. Ribotera Inooro TV kuma kambuni ya guthondeka ngari ya Athi mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.